Muthenya wa gatatu wa mihango ya kumbũrania na gwetha mĩĩrĩ makĩria mwena wa Mai Mahiũ thutha wa ngero ya mwaraho, maobitha aria President William Ruto areranĩire nĩ megũtũmwo kuma rũhonge rwa mbirarũ ũndũ ũmwe na NYS nĩ mekinyĩtie kũnyitanĩra na mũingĩ mihango-inĩ ĩyo. Serikali wameweza kututumanishia the excavators na machine, pia wameweza kutuma the rescue team, wameweza kutuma the NYS, wameweza pia kutuma the government response team waweze kusaidiana na wakazi wa hapa kuweza kufukua mili ili waweze kufunikwa na maji, na tunatumai tukiendelea na hizi juhudi siku 2-3 tutaweza kuwa tumemalizia hii shughuli na kuweza kupata walioweza kufunikwa. Ni maragaria kuruta ndona kinya maragari kuhanyoro hana nego mata kugucia megogo ihara thiini wa idemu ihara thiini karabati-ini thiini nigo memacio atakuuma nigo mage na chance yako ta guikuruka na mona wana kianda nigo korwo hena andu angi matigete huthina mateginya guthina mbere na gukirutwo maretha mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrekũĩrwo no ĩkorwo ĩthikanĩtio matigari-inĩ maya mihango ĩrĩa maratabania makĩhũthĩra ngui ici cia kũnungĩra na tũragita twa kũgucia matigari ma gĩko kĩa mĩtĩ nĩguo kuona kana kwĩna mĩĩrĩ ĩthikanĩtio. So we are still in this mix of sorting things out, but what we need to do is to appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, to come to the help of these people, so that if we would be happy to move them from here to houses, not to another camp, if it can work. We are appealing to well-wishers that right now what is needed is money for people to be relocated from this area. And as we wait for our government to do anything, they have to do something on issues of settling them. And my plea is to each and every Kenyan. For me, I'm a good neighbor. Laikipia is just next to Nakuru. And I'll also be reaching out to our people to assist the people of Nakuru and Mai Mahiũ as much as they can. And the call is to every other Kenyan to also support in whichever way that they can. Cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngeya na kuo mihango ya kwandĩkithia arĩa morĩte no irathiĩ na mbere, andũ a wendi mwega nao makĩrehe indo cia gũteithĩrĩria arĩa mahũrĩte kambĩ gũkũ. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune ĩkiuga mĩĩrĩ makĩria ya arĩa mongererekete ithabu-inĩ rĩa arĩa matete mĩoyo yao yonekete Jumatano na mũthenya wa kerĩ. Mihango ya gwethana na matigari ma mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthikĩtwo maĩ-inĩ ĩkĩingĩra ndukũ ya gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ. Honge iria irateithĩrĩria gũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ iretio teithio makĩria kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mahote gũthara andũ arĩa matarĩ na wĩikaro. Kĩribotera Inooro TV kuma Mai Mahiũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.